Ni makaya ma arimi a kahua a githii gia Githobokoni Gatundu ya Rũgongo aria marokire kũiywo kahua kao makiria ma ngunia 40 utuku wa gukia umuthi. Ndeto iria maugite ni matungitie igutha inene. Twagia na ruo ruingi muno thutha gukora kahua gaitu ni kaiye na kaiyetwo na njira iturigithitie tondu mawacimeni uria maratwira na management committee matiratwarana na koguo tukaigwa twina thina tondu mumero nigo turakoretwo tutegemeire na ni tukoretwo ri twambirie kurehe kahua ni tuigure twina keha muno tondu kahinda-ini gaka no ku arimi marambiriria kurehe kahua nginya arimi ageni mokete aingi muno akwambiriria. Matongoretio ni Simon Maina arimi maugite ati matuku ma ica ikuhi ni makoretwo macokete migunda-ini na hinya muingi makiuga ati gikao giki ni kia macokia na thutha kundu kunene makiria. Uhoro uria tukorire ti uhoro uratukenia tondu ithuĩ twita arimi ni turakoretwo twacoka migunda na njira njega muno na kuringana na uria economy rihana arimi ni mareyukiriirie biu nigetha makireka gwikinya Januari ni magakiona kahua ga gugicokia ciana thukuru. No na gukiri uguo ni mekiriire nganja wici wa kahua gaka amukayitwo muthenya umwe mbere ya karoke gutwarwo gagathi umwe wa Thika na kayuka grade 1 makiuga ati ino ni njama itafanitio ni amwe a arugamiriri githii-ini giki na arangiri a utuku. Wacimeni ahingurire haria ati ahingirwo ati kahua gabokerwo haha ati ekugia mugambo wa kuga kahua ni gathire thinacara gukiroka ukia kana thaa 11 tegukua marakua andu ana mature mari magirwa. Iri kuringana na mwikiriri giti wa githii giki Lucas Njenga na arugamiriri angi makiandikithia ndumiriri borithi-ini ya Kamwangi magwite ati ni gukoretwo na ngucanio cia atongoria urugamiriri-ini wa githii kiu amwe makiaga kuiganira na utongoria wa ihinda riri na nginyagia gutabania micemanio ya hitho. Thiini wa komiti itu maenda gucokia na thutha tiramenya kana utongoria marenda kana ite marenda na ona ni turigite gukona mucemanio na DCO witu na tugithurana no twarikia guthurana turaigwa still mecemania ingi marekana kuunja. Arimi aya riu maroria thirikari ikorwo gitabania uthuthuria baranginyo na gukorwo igiikia ngono aria matabanirie uici wa kahua makiuga ati ni marakoretwo macoka migunda-ini o riri kahua kao kanjitie kugia mbeca. Ngiribota Inooro TV kuma githii-ini gia kahua gia Githobokoni Gatundu ya Rũgongo ni njitagwo Weru wa Mwangi.